Njuĩrĩ ibangwo we Monday ya Tuesday ga andũ kũrĩ hĩndĩ ũtakarikana nĩ kuohagwo njuĩrĩ. Ona ũkonaga andũ taruni ũkoragia andũ marutaga kũmatha na wewe wĩikaraga mana. Bwana Yesu atukuzwe. Na wewe wĩikaraga rĩu mũkĩrutanĩrie Ngai agũteithie ũgĩe kanyamũ ũkoimĩraga kambe na ga pick up ũgacoka na mũtwe tondũ rĩu ningĩ wakũra ũtarĩ kĩndũ ũgatue umenye mawanu mũndũrũme akũra atarĩ kĩndũ atuĩkaga ngombo ya mũka. Kwaja kwa wana matesa unini-inĩ waku nĩ ũgatambũra uzeeni nĩ finali. Ũgakoragwo hau nja ũkoria wĩ kĩndũ wa mũraya ũkoria ũkũhagĩrĩte core hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo nginya na hinya mũndũ ugaga core. Ngwĩraga Archbishop atĩrĩrĩ rĩmwe wona tũthuri nja wona mũthuri nja aikarĩte ũũ na nĩ kũroira na ndaroima nja na nĩ araurĩrwo na nĩ nyũmũramũra baba nĩ kũraura kũu. Mũthuri ũcio aramba kũhũra mathabu ma kũrĩa guothe anatuĩkanĩria ona akera Ngai nĩ wega atĩ nĩ ndakũra. Angĩkorwo we mĩaka ĩrĩa wĩna ũmũigai ũngĩka mathabu ma kũrĩa wanahĩtũkĩra no ũrĩ o muoyo no ũgĩe gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Hĩndĩ ĩyo merirĩria ndakwĩra athuri erĩ mũgakoragwo kogĩ mũgĩthiĩ ũguo na mũthuri mwenzako mũthiĩte ũguo mũkona mũirĩtu ta ũcio ũguo arathiĩ mũkehũgũra inyuerĩ mũkerana atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ nĩ kũmenya ona angĩmũtuga nĩ mwakua. Ona angĩmũtuga nĩ mweka atĩa. Hĩndĩ mwenderire baba atĩrĩrĩ hĩndĩ no ararĩ mũrwaru ndamũkorie ngĩmwĩra baba na ndĩrenda gũkũrehera mũhiki akĩnjĩra Benson itherũ rĩu wĩna rĩo ndikwenda. Ngĩmũri baba ndũkwenda mũhiki na mami ndakĩrĩ ho. Akĩnjĩra niĩ hinya ũrĩa ndigĩtie rĩu no wa kũhihia he maũndũ ingĩka haragane. Anjĩrie hinya ũrĩa naguo no wakĩ tondũ matukũ make ma ũru nĩ meka atĩa marĩa aratumũra kanua koiga atĩrĩrĩ matukũ maya matirangenia. Bwana Yesu atukuzwe. Ũgakoragwo na mbeca igoti-inĩ na nĩkĩo na aciari aingĩ makua mũno arutaga mbeca igoti-inĩ. Akorwo na mbeca igoti-inĩ ingĩ igathinĩkĩrwo gacibũ-inĩ ingĩ ikohwo na nguo na ndarĩ ũndũ areka nacio. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ matukũ ma merirĩria ũkonaga nguo ũkoria ũkarehagĩrwo nginya nguo nĩ ciana. Na nĩkĩo njĩra mũndũ ũngĩgathiĩ kwa nyina wa mũndũ gĩcagi kana ũthiĩ gwa ithe wa mũndũ ũkore matarĩ na iratũ na ekĩrĩte nguo ngũrũ tiga kuga nĩ andũ maigĩte aciari ao. Mũciari ona ũngĩmũtwarĩra nguo ĩigagwo ndiro. Niĩ ndĩrathire gũcerera cũcũ witũ na ndĩmũgũragĩra kila kĩndũ ndamũkorire magũrũ matheri twarĩ na kogi arĩ magũrũ matheri andũ manjĩrage Facebook ati wezi nunuria cũcũ yako viatu na cihũire nyũmba. Mũndũ ũcio aiguaga wega akinyĩte thĩ matukũ make nĩ makinyire make. Mũndũ ũcio aiguaga ona ũngĩmũgũrĩra iratũ no ambekĩre tĩri kĩratũ thĩinĩ nĩgetha aigue etarangĩte thĩ. Andũ monaga aciari nyuma cia nĩguo wĩigĩte mũciari noguo tiguo mũigĩte. We nĩ akinyire matukũ macio wamũtwarĩra nĩwona mami wanyu ekĩrĩte o to twĩ mathiko ndũmũhang'ero ũcio. Mũhang'ero ũcio ũmũkore kwanja agĩthiga guoko na banga. Mũndũ ũkinyĩte nĩ wa gũthiga guoko na banga ũcio nĩwe na kĩburu ũtakĩhana ona nĩ gĩtuĩku mbere. Tũrĩkie mũndũ wa Ngai ĩro ũcio ũngĩmerirĩria macio nĩ magathiĩ kwanja maandĩko mũgatĩ nĩ makaga hinya. Makaga hinya nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao. Igwe thikĩrĩria nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao kũrĩa agatũũra ihinda iraya. Kũrĩa agatũũra ihinda iraya. Onao arerithania magathiangaga njĩra-inĩ. Onao nginya nona aherithania onao matigecirie nĩ spared. Gũtirĩ mũndũ spared, mũndũ mwega na mũndũ mũru onao no magathiaga njĩra-inĩ. O mbere mũhĩndo wa betha ũtanatuĩka. Mũhĩndo wa betha no na rĩu mũhĩndo wa betha no menya mũhĩndo wa betha nĩ ũrĩkũ. Ithe thaa ici ndũrathiĩ China mũhĩndo ũcio wa betha kwĩ hĩndĩ ũgatuĩka ũiguage na andũ nĩ wathiaga China ona ũkonagio mbica nĩ ciana. Guka ũrikwaga China mũhĩndo wa betha nĩ wekire atĩa na mũndũ wothe wĩ gĩcagi na nĩ mũkũrũ no akwĩre mũhĩndo wa betha noguo menye we Ngai arahe kĩndũ we ũratonya biacara-inĩ ciaku ũkona kanyamu ĩkondu tondũ mũhĩndo wa betha nĩ ũtuĩkaga.
Yogatu kai witwa ini utatwikire. Simba Center ndirathire ni ndiramaka. Oh, indo duka ya muigai. Enda yo boxer. Duka ya nguo. Haya, kwekerirwo kinya tairo. Oh, inona duka ya Jordan. Hendagio maguta mama kweruhia. Inema. Niye ndiratonyire Simba ndauga Ngai, reke ndonye. Simba nona haku Archbishop. Hendagio turendio twacora. Yathirire ucio wari o muhindo wake wa fedha kuria kwa Kimani ku rungu thiku icio gakora turirwo mandu kuria kwa bana ku rungu ndakwira atiriri muhindo itu wa fedha wokire ugituika o rimwe ta riu ona ongethaicita ndauga na tuge twaruta CD tugikwenderia ungitwara turathie kurehe flash ngari rareho cina radio Android murekira wifi riu muraigua citu cio mutekuriha nikio tutari riu nginya fata maitho-ini ma andu aingi ari korwo Ngai acokia mwago wa ini tu arehe kaundu kangituma nginya atongoria matutie tondu mutongoria na keraga gututia niki ni tondu ni aratu access na njira ingi riu kuracoka kurauma AI iraina nyimbo citu ndaiguire ngeini turarwa scheme wowe mwene uyu areka challenge yocio waina rwake siwezi sema Mungu wangu janibariki lakini Mwokozi oyo gwake nyumba ni urekire kandu nega araigwo cenete wega nginya kumukira ucio ni muhindo wake ajira yayo gwera ina igaro yocoke uthi ate urwai yayo roiga ndulu hau ate ndulu hau kuroka nyamwingi yani wakora hindeo muhindo wa fedha ugatuika turageria kwirwo ta vita ni wibange tene ni tene kwi hindi muhindo wa fedha ugeka atia na mburi ya thahabu yoragwo ona ndigithu ithuthikire itherukiro-ini ria mai kana kuguru kwa ngari kunikire irima-ini ria mai riu ni mwaigua na inyue murerwo hindi iyo nginya kuguru kwa ngari ni kwarituha aunikira itahero-ini ria mai nginya gukinyia mai muci mwe njwire ibangwo where Monday ya Tuesday ga andu kuri hindi utakarikana ni kuohagwo njwire ono konaga andu taruni ukoragia andu marutaga kumatha na wewe ikaraga mana Bwana Yesu atukuzwe na wewe ikaraga riu mukirutanirie Ngai aguteithie ugie kanyamu ukoimeraga kambi na ga pick up ugacoka na mutwe tondu riu ningi wakora utari kindu ugatwe umenye mawan mundurume akora atari kindu atwika ngombo ya muka kwaja kwa wana matesa unini ne waku ni ugatambura uzeeni ni finali ugakoragwo hau njokoria weekend wa muraya ukoria ukuhagirite sore ndio ndukoragwo nginya na hinya mundu gaga sore ngwiraga Archbishop atiriri rimwe wona tuthuri nja wona muthuri nja aikarite o na ni kuroira na ndaroima nja na ni araurirwo na ni nyumura baba ne kuraura ko muthuri ucio aramba kuhura mathabu makuria guothe anatwikaniria ona kera Ngai ni wega ati ni ndakura angikorwo we miaka ira wina umwe ugika mathabu makuria wanahetukira no rio muoyo no ugie gitumi gia kwira Ngai ni wega hindeo meririria ndakwira athuri eri mugakoragwo kogi mugithii ugura muthuri mwenzako muthiete ugo mukona muirethi tocio ugu arathie mukehugura inywe mukerana atiriri ni tuthie ni kumenya ona ngimutuga ni mwakua ona ngimutuga ni mweka atia indi mwenderire baba atiriri indi no rari murwaru ndamukorie ngimura baba na ndenda gukurehera muhiki akinjira Benson itheru riu wina rio ndikwenda ngimuri baba ndukwenda muhiki na mami ndakiriho akinjira nie hinya uria ndigitie riu no wakuhihia he maundu ingi kaharagane ajerie hinya uria naguo no waki tondu matuko make mauru ni meka atia mari aratumura kanwa koiga atiriri matuko maya matirangenia. Bwana Yesu atukuzwe. Ugakoragwo na mbeca igoti-ini na nikiona aciari ingi makwa mune arutaga mbeca igoti-ini akona mbeca igoti-ini
ingĩ igathinĩkĩrwo gacibũ-inĩ, ingĩ ikohwo na nguo na ndarĩ ũndũ areka nacio. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ matukũ mamerirĩria, ũkonaga nguo ũkoria, ũkarehagĩrwo nginya nguo nĩ ciana. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ ũngĩgathiĩ kwa nyina wa mũndũ gĩcagi kana ũthiĩ gwa ithe wa mũndũ ũkore matarĩ na iratũ na ekĩrĩte nguo ngũrũ, tiga kuga nĩ andũ maigĩte aciari ao. Mũciari ona ũngĩmũtwarĩra nguo ĩigagwo ndirũ. Niĩ ndĩrathire gũcerera cũcũ witũ na ndĩmũgũragĩra kila kĩndũ. Ndamũkorire magũrũ matheri, twarĩ na kogi. Arĩ magũrũ matheri, andũ manjĩrage Facebook ati wezi nunuria cũcũ yako viatu na cihũire nyũmba. Mũndũ ũcio aiguaga wega akinyĩte thĩ. Matukũ make nĩ makinyire make. Mũndũ ũcio aiguaga ona ũngĩmũgũrĩra iratũ no ambekĩre tĩri kĩratũ thĩinĩ nĩgetha aigue tarangĩte thĩ. Andũ monaga aciari nyumaga ciana nĩguo wĩigĩte mũciari, noguo tiguo mũigĩte. We nĩ akinyire matukũ macio, wamũtwarĩra nĩwona mami wanyu ekĩrĩte o to twĩ mathiko, ndũmũhang'e rũciũ. Mũhang'e rũciũ ũmũkore kwanja agĩthiga guoko na banga. Mũndũ ũkinyĩte nĩ wa gũthiga guoko na banga, ũcio nĩwe na kĩburu ũtakĩhana ona nĩ gĩtuĩku mbere. Tũrĩkie mũndũ wa Ngai. Wĩra ũcio ũngĩmerirĩria macio nĩ magathiĩ. Kwanja maandĩko mauga atĩ nĩ makaga hinya. Makaga hinya. Nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao. Igwe thikĩrĩria, nĩ gũkorwo mũndũ arorete kwao kũrĩa agatũũra ihinda iraya. Kũrĩa agatũũra ihinda iraya. Onao arerithania magathiangaga njĩra-inĩ. Onao nginya nona aherithania. Onao matigecirie nĩ spared. Gũtirĩ mũndũ spared, mũndũ mwega na mũndũ mũru. Onao no magathiaga njĩra-inĩ. O mbere mũhĩndo wa betha ũtanatuĩka. Mũhĩndo wa betha, no na rĩu mũhĩndo wa betha. No menya mũhĩndo wa betha nĩ ũrĩkũ? Ithe thaa ici ndũrathiĩ China. Mũhĩndo ũcio wa betha kwĩ hĩndĩ ũgatuĩka. Ũiguage na andũ nĩ wathiĩ China ona ũkonagio mbica nĩ ciana. Guka ũrikwaga China. Mũhĩndo wa betha nĩ wekire atĩa? Na mũndũ wothe wĩ gĩcagi na nĩ mũkũrũ no akwĩre mũhĩndo wa betha noguo menye we Ngai arahe kĩndũ. We ũratonya biacara-inĩ ciaku ũkona kanyamu ĩkondu tondũ mũhĩndo wa betha nĩũtuĩkaga. Kaĩ witũ ainĩ ũtatuĩkire. Simba Center ndĩrathire niĩ ndĩramaka. Indo thiĩ nduka ya Mũigai endagio boxer. Nduka ya nguo. Haya twekĩrirwo nginya tairo. Nona nduka ya Jorodani hendagio maguta ma kwĩyeruhia. Inema niĩ ndĩratonyire Simba ndĩuga Ngai reke ndonye. Simba nona haku Archbishop hendagio tũrendio twacora. Yathirire ũcio warĩ o mũhĩndo wake wa betha. Kũrĩa kwa Kĩmani kũu rungu. Thikũ ici gakũraturĩrwo mandũ kũrĩa kwa Bana kũu rungu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũhĩndo itũ wa betha wokire ũgĩtuĩka o rĩmwe. Rĩu ona ũngĩthaicita ndaguna tuge twaruta CD tũgĩkwenderia ũngĩtwara. Tũrathiĩ kũrehe flash, ngari irareho cina radio Android. Mũrekĩra wifi, rĩu mũraigua citũ cio. Mũtekũrĩha nĩkĩo tũtarĩ rĩu nginya bata maitho-inĩ ma andũ aingĩ. Arĩ korwo Ngai acokia mwago wa ini tu arehe o kaũndũ. Kangĩtũma nginya atongoria matũtĩye. Tondũ mũtongoria nake araga gũtũtĩya nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ aratũ access na njĩra ĩngĩ. Rĩu kũracoka kũrauma AI ĩraina nyĩmbo citũ. Ndaiguire ngĩ-inĩ tũrarora scheme wowe mwene ũyũ areka challenge yocio waina rwake. Siwezi sema Mungu wangu janibariki lakini Mwokozi ũyũ gwake nyũmba nĩ ũrekire kandũ nega. Araigua cenete wega nginya kũmũkĩra. Ũcio nĩ mũhĩndo wake. Na njĩra yayo ũguo ĩraina ĩgaro yocoke ũthia ũrwaigua AI ũrwaigua ndulu hau. Ndulu hau. Kuroka nyamu ĩngĩ yani wakora hĩndĩ ĩyo mũhĩndo wa fedha ũgatuĩka. Tũrageria kwĩrwo ta vita nĩ wĩbange tene nĩ tene kwĩ hĩndĩ mũhĩndo wa fedha ũgeka atĩa. Na mbũri ya thahabu yoragwo. Ona ndigithũ ĩthuthĩkĩre itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ kana kũgũrũ kwa ngari kunĩkĩre irima-inĩ rĩa maĩ. Rĩu nĩ mwaigua nĩ inyuĩ mũrerwo hĩndĩ ĩyo nginya kũgũrũ kwa ngari nĩ kwaritũha kaunĩkĩra itahĩro-inĩ rĩa maĩ nginya gũkinyia maĩ mũci